meyumĩrĩtie mũnini na mũnene makuĩte indo cia gwĩthondekera barabara ĩrĩa yumĩte Rĩabai gũtuĩkania Gĩcoco na kumĩra Ndumberi. Wanja to tuko gũkũ kũngĩgĩa mũrwaru no akuirwo rĩu na ng'ong'o tondũ barabara ĩno nĩ thũku. Rĩu mathĩna macio tũtũrĩte namo rĩu tũgakĩũria atĩrĩrĩ tũrĩ a ithuĩ aikaria gũkũ. Kĩrĩkanĩro gĩa gwĩkĩrĩrwo rami barabara ĩno gĩatũmire itũra rĩrĩ rĩhingũke na gũgĩakwo nyũmba cia riri, ĩndĩ kĩeha nĩ atĩ matirĩ mona rami na meyumĩrĩtie gwĩturĩra kũrĩa mangĩhota. Na nĩ tuokite rĩmwe 280 tũgĩũka tũkĩrwo twĩtĩkĩrie bara ya rami nĩgetha twĩkĩrĩrwo rami na tũgĩtĩkĩria na tũtiarĩhirwo na tũkĩrĩkanĩra barabara nĩ kwaramio ĩthiĩ buti iria ciagĩrĩire nĩgetha ĩtuĩke bypass ya kuma Kiambu handũ hogere Kiambu town ũgerere no umĩrĩre Ndumberi ũthiĩ Gĩthũngũri na kũrĩa kũngĩ. Na rĩu thutha ũcio nĩ twatiganĩirio. Kwa ihinda rĩrĩ tũrenda twĩthondekere barabara o twetereire maũndũ marĩa mothe twĩrĩirwo nĩ gũthondekwo nĩ tondũ itũra ritũ rĩ tũtingĩikara ningĩ tũtirahota kuma itũra. Aikari aya maratetio nĩ barabara ĩno gũtendera makĩria rĩrĩa kwaura ũndũ gũtarĩ ngari, nduthi ona kana tukutuku ĩngĩhota kũgerera barabara ĩno kumana na gũtiganĩrio kwayo. Barabara ĩno tuonaga ũrĩa waheirwo wĩra wa gũtũthondekera tarĩ tĩri aitire. Nĩ tĩri aitire tondũ mahinda marĩa mbura yaura barabara ĩno nĩ kũnyororoka ĩnyororokaga ona ngari ndĩngĩhĩtũka nĩ tondũ ĩthiaga ĩterethaga ona no ũgũthe mũndũ mwena-inĩ tondũ ũrageria gũgonya kĩbara gĩtingĩgonyeka tondũ nĩ gũteretha ĩrateretha. Rĩu marahothania na kũgũra mahiga na tĩri ũrĩa ũngĩamba kũmaguna gũtura barabara ĩno mũira kĩrĩkanĩro kĩao gĩkinyanĩre. Rĩu twerwo nĩ yakera rĩ gwakera tũgũthiĩ kũrĩrio nũ nĩwe wagĩirwo nĩ gũtũtindĩkĩra nĩgetha tũthondekerwo kana nũ ithuĩ tũtingĩkinyĩra thirikari. Barabara ĩno nĩ imwe cia iria ikoragwo rungu rwa ũramati wa rũhonge rwa waki wa barabara KURA, na mũmbunge wa Kiambu akoretwo akĩranĩra atĩ nĩ imwe cia iria igaĩirwo kĩgĩna gĩa gũcithondeka no mũingĩ ũkanoga gweterera. Barabara ĩno rĩ ĩkoragwo yao nĩ ya thirikari kana nĩ ya kanjũra kana nĩ ya raia to raia nĩwe ragĩthondekera. To nĩ yahĩtũkirio barabara ĩno yũke ĩkĩrwo rami na nĩ kilomita 3.5 twĩkĩrĩrwo karami. Uhuru wa Mũigai wa Kenyatta twagũthaitha baba itũ ndũkae kuomba kuma gĩtĩ-inĩ barabara ĩno ĩtarĩ thondeke tondũ tiũrĩa tũgaikara. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩcoco Rĩabai kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.